Aikari a Kariobangi South marokeirwo nĩ riboti ya kĩmako thutha wa mwĩrĩ wa mũtumia ũmwe ũrĩa ũtanakũrĩkana kũhithũkio ũhatĩte rungu rwa ndaraca. Nimepata. Aikari maugĩte ica ikuhĩ gũkoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri, andũ magĩtharĩkĩrwo mahinda kwa mahinda ndaraca-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa matawa mathaa ma ũtukũ. Kwa hivyo hii mto askari wao wanapanga hapa laini sana kupokea tu hongo kwa hizi magari hizi hizi barabara, wakigongesha akisimamisha mkono nyuma, lakini hawaangalii vitendo kama hizi. Tafadhali waangalie hii mto, washike doria, waangalie vijana wenye wanakaa hapa wakivuta bangi. Kama mimi naishi Kiambio na nafuata hapa, sometimes natoka kazi saa 1, inafaa nipite hapa mbio sana, sababu nikipatikana hata mimi naweza. Na huyo mama kulingana vile nimeona, sio hata ni kuuawa peke yake, ni kama alidhulumiwa kimapenzi ndio akauawa. Hata mimi watu ni waoga, ni mchana unanyongwa hapa na kuna hata mwenye nasema anapiga nduru na unanyongwa tu na wanapora yenye wanaenda naye. Ukianza kupiga nduru mensisi na nduru ndio hiyo kisu kwa tumbo, unaona, na ni makosa sana. Kũrekwĩrwo mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ ũratetwo kũndũ kũngĩ na gũcoka gũthererio nĩ kĩguũ nginyagia itũũra-inĩ rĩrĩ. Kunanyesha ndio tuliona mwili kama inakuja na maji. Wakati maji ilianza kukuja tukaona imepita, kumbe imeshikwa na matakataka hapa tu, ndio tumeona hiyo kitu leo. Kutoka na pande ya juu, pande ya Chambio na matakataka. Maana hapo hapo tuweze simama dakika 2 bila mask kabla kukamatwa na polisi. Sasa sijui mwili inatupwa wakiwa wapi. Hata sasa itu hiyo yako. Rĩu nĩ maikĩtie ihoya makĩũria thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri, makĩgweta matũũra marĩa wĩkinaĩ wĩhĩrĩirie. My appeal to the security around here, polisi wako wengi hapa, watembee wat patrol tu kutoka huko huko juu mpaka hapa, yani polisi wasorore tu hivi, hata kama ni saa 1 mpaka saa 4 usiku, tena saa 11 mpaka saa 1 hivi ama saa 2 asubuhi. Hivyo ndio itatemi mambo ya insecurity hapa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirũ.